Bwana Mwangi, tumkaribishe na makofi tafadhali. Ikundi itiganite kuma gicigo-ini kia ubunge kia Roysambu guku kaunti-ini ya Nairobi nicigunĩkĩte na kĩgĩna kia Uwezo kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra wabici-inĩ ya mũmbunge. Bata wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kũgeria ku support andũ acio anini nĩgetha mahote gũkĩra. Rĩu tuge okorwo nĩ wendia wa thũkũma, okorwo nĩ wendia wa indo ciothe cia mũgũnda, okorwo nĩ wendia biacara ici nini na mbeca icio itiracokio na baita ona ĩmwe. Nĩ ũndũ woguo mbeca icio mangĩthiĩ matũmĩre wega nĩ megũcokia mbeca icio na macoka maheo oro rĩngĩ mategũcokia na baita ona ĩmwe. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno nĩ kũhithũkĩte atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩikara haraya igĩna iria iheanagwo nĩ thirikari nene mwena ũyũ. Ta rĩu okorwo nĩ mbeũ njĩthĩ kana anake aitũ, ngurubu iria ciuma gũkũ ndona ngurubu igĩrĩ peke yake, no nyende kũma-encourage nĩ mathondeke ngurubu nyingĩ tondũ mbeca ici itirĩ qualification ciĩ nacio. Bata no gũkorwo mwĩyũmbĩte ta ngurubu na mwĩyandĩkithie na muoka no mũkũheo nĩgetha mũthiĩ mũrute biacara mũcokie. Nĩ ũndũ woguo nĩ ngwenda kũ-encourage mbeũ njĩthĩ, anake anini iria ikũnyitana ngurubu, mũthondeke ngurubu nyingĩ, mũke kwa Uwezo Gĩthũrai obici itũ ya Roysambu na nĩ mũkũheo mbeca cia kũhota gũtũma mũthiĩ mwambĩrĩrie o mũndũ kaũndũ kanini mũcokie mbeca icio na mũcoke mũheo rĩngĩ. So it becomes a trade. Mbeca icio nĩ ikoretwo cirĩ ũteithio mũnene mũno harĩ andũ arĩa maciũĩ, na njuge no tũkũingĩra macinani wega gũthomithia andũ na kũmera bata wa ku-apply mbeca icio na ikoragwo cigĩũka na njĩra ĩrĩkũ. Koguo wĩra nĩ twambĩrĩria wa Uwezo na niĩ ta chairman nĩ ngwĩheana rungu rwa wabici ya mũheshimiwa o ũndũ ũmwe na support ĩrĩa ekũhe gũkinyĩra ikundi nyingĩ mũno nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩria na mateithĩke na mbeca ici. Imwe cia ikundi iria cihetwo ceki nĩ citarĩirie ũrĩa ikoretwo ikĩgunĩka na kĩgĩna kĩa Uwezo na makinya marĩa ikoretwo igĩtacũkia nginyagia rĩu. Nĩ ithuĩ twaheo 400 ũmũthĩ na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra as a team na andũ mehokanĩte na nĩkĩo tũkinyĩte ikinya rĩu. Tũgathiĩ na mbere na kuga tũthiĩ na mbere twanarĩithia quails tũkageithia ngũrwe. And now we are doing table banking na no tũrathiĩ wega. The first time twarĩhire na 6 months, second time tũkĩrĩha na 8 months, na rĩu ĩno nĩ tũĩ ũrĩa tũgũthiĩ twaikara thĩ tũbange ũrĩa tũkũrĩha nĩgetha next time as we look for more tukimenye ũrĩa tũgwĩka. Nĩ itũteithĩtie mũno, kila mtu anasema vile inamsaidia. Gĩkundi kĩrĩa kĩinũkĩtie mũigana wa thĩ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Uwezo gĩikĩtie mondo mũigana wa ciringi 100,000 handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.